O ta ũrĩa maiguithanĩirie gĩikaro-inĩ gĩa gũcaria thayũ gatagatĩ ka aikari arĩa marĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Kiambu na Kajiado, rĩu kũrĩ na gaceneni ga thayũ thutha wa rũrĩrĩ rwa Kabi gũcokia mbũri 59 na ng'ombe igĩrĩ iria ciaiyĩtwo kaunti-inĩ ya Kiambu. County Commissioner wa Kajiado Joshua Nkanatha arauga naguo mwena wa Kiambu ũtanyĩtwo gũcokia mbũri 19 iria ciaiyĩtwo Kajiado. Tumeafikiana na wenzetu ya kwamba tungependa sana hiyo siku isipite mwisho wa wiki hii. Kesho tunangojea majibu kutoka kwa wenzetu watukonfirmie asali siku gani ambayo tunakuja sasa kuletea nao wale waliibiwa upande huu mali yao. Kaunti ici igĩrĩ nĩ ciĩkĩranĩire kĩrore atĩ mahiũ maya nĩ mamũkĩrwo na to ũguo kũgacĩrithia thayũ. Tusiwe wepesi kulipisha kisasi. Kwanza wacha tutumie kwanza ile mechanism tuko nayo ya serikali kupitia kwa machifu, kupitia kwa wasee wa mitaa na viongozi wa jamii. Ona gũkĩrĩ o ũguo, komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Beatrice Gachagua arauga ekũĩrwo a ũici ũyũ nĩ mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri na borithi metereire thitango cia igoti. Na so far tumerecord statements nyingi na ile imebaki sasa ni kuwakamata tu na kupeleka kotini. Nakuo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu borithi nĩ mahotete kũnyita mwĩkũĩrwo ũmwe harĩ ekũĩrwo a ũici wa ng'ombe ithano iria ciĩtwo itũũra-inĩ rĩa Yamobi Eldoret. MCA wa gĩcigo gĩkĩ na anake itũũra nĩo mararũmanĩrĩire na ng'ombe icio marĩ hamwe na maabitha a borithi o nginya Chwele kaunti-inĩ ya Bungoma. Borithi nĩ marethana na mwene ngari ĩrĩa ĩrakuĩte ng'ombe ici. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.